Gatho cia mwanya thengio muno makiria. Nyambe kunyita ugeni gukune gwa Kameme TV muthegi wa ruriri nyambe kunyita ugeni muno makiria ngethise gicishinga ni mwihoko wakwa wigutindia thayo ni utuku wa tariki 12 mweri tiuge no wa 5 mwaka ni 2025 thiini wa tafarira ya Nditiburono tucemanagia hatu gagicira meri matatu megemainie na ule maundu maikarite kuria mucii ule maundu maikarite mwena wa kirima ule maundu marathi na mbere kwigariura thiini wa bururi ona thiini wa uteti maundu mahana atia njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutahi meri mathanirwo Mwangi nake Maina ni awa kumurwo kuria kaunti ya Itaanga kuria kaunti ya Murang'a njaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria thiini wa X net Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook kwa Maina Kihumo na tugaga kiri ngoro gitihotanaga reke tukiaranirie ni amu ni kwenda na tigugitua cira na kwa mwaria gukiura umenye kwa mukiri ekorire tene na gukiriganira thiini wa studio cito hwaini wa umuthi ageni akwa ni maregetie gukinya gacokia gatho muno makiria twina mweshimiwa kama munyero kuma kuria kaunti ya Itaanga mwena uria wa Kigumo thengio karibu mheshimiwa na mheshimiwa wa kuria mwana wa Nyeri Rware mheshimiwa Maina Mathenge karibu sana mhesh na wakili gishuka wa Rifathi karibu sana wakili na nitugoro tukenia maundu meri matatu megemani na bũrũri kore tugithii na mbere na gukigariura hena mundu unyandikire gwetwo Charles Watha banjira woi na uria atiriri riu twina deputy ya igana toto gukiaria ati ni eri kana ni umwe ndito riu ni kiasimwa mehana nigetha tukorwo tugikiurania maundu magikarite atia na uhoro wigie watho uria urakihitukirio na igoti kana itua ria igoti ni affect maundu na njira oro yothe tukiaranirie ni tondu ni kwendana nyambe ngonegereria muheshimiwa kanya gaka ndiye namenya ni undete muno bogeria mwirori tumenye kuria Kigumo maundu mahana atia thengio muno Maina na gikeno ringi gukorwo twi nawe ni njoi ndirigite tutiregete gukahagu teretanga nyambe ngeithie eroreri othe haria mari na muno ngiageithia andu akwa kuma kuria Kigumo ni tukoretwo tugithiururuka ku na ni wega ngikwire ciuria cio irorio ni turacithikiriria na tukaigua na gacokia ngatho nigetha tuke twambe twaranirie twirane na tuone uria bururi urathii thank you mheshimiwa Maina karibu sana asante sana Garana ni wega muno ni undu wa mweke uyu wa guka kunanira njungwa na ngeithie anene akwa kuria Nyeri ndimeraga ndi ndungata yao tiga nio ndingikaragira giti giki ona giti kiria kingi kiri bunge ndimageithie muno ndimere turatwarithia maundu itura-ini maramona mathukuru-ini muno mwena wa mathukuru nitugeretie guthondeka mathukuru maigana ona na ithui guthondeka gwitu mathukuru ni kuongerera muno makiria thiini wa constituency ya Nyeri Town turi ward twitaga Rware Rware iri thukuru niyo iri population iri nene muno na thukuru cia primary grade 1 Ngarana ni undu wa wagi wa nafasi thiini wa thukuru ri thukuru ithano twikaga interview muthenya umwe nigetha muciari waga kwerwo mwana hau no uthire ugacarie githomo nja ya wodi ya kwanyu na riu kana ka grade 1 no no ria kaigana riu koguo thukuru icio ni tugeretie kuongerera irathi nigetha twana tu twa grade 1 na kana ka grade 1 Ngarana ona kura gakinyia kuoya kura ni gutungata andu aria most deserving basari ni turaheana ni hari utiganu wa gutuika ndungata na gutungata na ritwa ringi njiguaga munyoro makita ni warokira ni warokira hari ritwa meitaga wa keri ni ati twina mbura koguo arimi kuria Nyeri mari kahua-ini kuria tukuragia kahua turi na kimera kiega muno kahua ni gaciarite muno mbegu twitaga ndara mwaka rikita riri mwaka uyu ri ndara magutua kahua mweri wa gatandatu na mugwanja ri twina kahua ga kuigana uguo arimi mari migunda-ini no ntakuga atiriri
besides fertilizer subsidized rĩu arĩmi nĩ makũbatara ndawa subsidized tondu mweri wa gatandatu na wa mũgwanja nĩ mweri wa heho na mweri wa mbura kahũa kangĩaga kũhũrwo ndawa ĩtagwo green copper na ya coffee berry disease na mũrĩmi wa kahũa rĩ garana ndakoragwo na mbeca mũhuko hĩndĩ ciothe ategemeaga gũthiĩ gũcaria mbeca cia gũkomba oke arute wĩra akarĩha kahũa kendio ũguo ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo ũmũthĩ nyuma mũcemanio wa arĩmi a kahũa tũkĩarĩrĩria ũhoro kana nĩ wega kahũa karĩkia kwendio thoko kararĩhirwo na Nyĩrĩ Nyĩrĩ Mathĩra kũrĩ ithĩi ciothe itangathĩte rĩti ona gwitũ cooperative ya gwitũ ĩgwĩtwo Mũtheka na ndĩrehoka atĩ chairman ũgwĩtwo Abraham Dogo nĩ aranjikua rĩu thoko nĩ ĩrahingirwo Dogo koguo kahũa karĩa gatarĩ kendie mbũni iria itarĩ nyendie tũkendio mweri wa mũgwanja nĩ twĩke mathabu ma kĩrĩa kĩendie rĩu tũrekererie mũrĩmi mbeca ciake kabisa thank you mũno makĩria kana nengererie wakiri Moro na ageithie mwĩroreri na nĩgetha ũcoke he mũnyoro muhecimi wa twire horo igie haha gwa handu gatanga ki nĩ kĩaraga nani bwana Kĩhumo nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha o tũrĩa njugaga ati njoyaga ndio kamweke gaka na itherũ nĩ kamweke ndĩkoyaga na special way to tikuona tũkĩrĩ andũ a mwanya mũno gũkorwo twĩ haha no njoke ngĩrecognize nĩ ndacerirwo nĩ arata kwa mĩaka 40 years mũtumia ũgwĩtwo Freshia wairure na ciana ciake maranjethereire after 40 years nĩ ũkĩona majwĩde kamũndũ kanini mũno maroka na ciana tũcũkũrũ maratindania na niĩ Juma ndĩraigua wega mũno twĩ na generation ithatũ hau cia tũcũcũ ciana ũguo nĩ kaũndũ kega marekire macokerie ngatho njoke njuge bwana Kĩhumo ithuĩ no kwĩrorera twĩroragĩra twĩ haha nja tukerorera o torĩa wonaga nyũmba ĩkĩgitwo ya Mũgĩkũyũ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ tuo gitaga nĩ kwĩroreragwo nĩ ũyũ thĩ ĩkĩra gĩtũngo kĩu kĩa nyeki harĩa kĩu kĩngĩtwara harĩa nĩ haroneka rwĩkĩte atĩa na koguo rĩrĩa atongoria tũgũkorwo nao haha me thĩinĩ wa mbunge makoragwo makĩmenya na magĩthikĩrĩria wega mũno andũ arĩa me kũrĩa nja nĩo marona ũrĩa mareka atĩa mũthaki wa mũbira ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wĩ harĩa nja nĩ arona harĩa ũrahĩtĩria arakwĩra ringa mũbira ũrorete gũkũ no ngĩkĩrwo kĩringe mũbira ũroretie ngoru-inĩ rĩ ũrarakario nĩkĩ ũkĩrwo mũbira nĩ waringa na kũraringa ndũkũinga nĩ ndakena mũno na ngiuge atongoria no magĩthikagĩrĩrio tũreka atĩa na ndĩrakĩhoka handũ ta haha nĩ kũhe kahinda kanene kũrĩ atongoria tondũ nĩ ũrakĩona nĩ tũkĩmacekaga twĩ nawe me kũrĩa nĩgetha magĩcoka wĩra-inĩ makamenya kũrĩa mareka atĩa kũrĩa makĩagĩrĩirwo nĩ kũrũnga thengio mũno bwana Kĩhumo nego thank you wakiri maũndũ tũrĩ maingĩ marahutia nginya kĩwatho ndĩramenya watho wothe actually twina thondekia watho na mũtaũri wa watho arĩa makiugaga learned friend thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha hena maũndũ tũngĩenda gũkorwo tũgĩkĩmenya mheshimiwa Mũnyoro ndaigua atĩ anga Rigiji nĩ uma kĩama nĩ atũmire marũa ma resignation ta deputy wa kĩama na eta member wa kĩama tondũ nĩ akĩingatirwo no na itanathiĩ hau ndĩrathikĩrĩria DMM akĩaria ũhoro wa kahũa ngakena tondũ nĩoĩ wĩra ũcio nĩguo warutagwo nĩ Rigiji na nĩwe watigire kĩra reforms na twatũire mĩcemanio na DMM nĩwe chair wa caucus ya kahũa na tũrarĩ nake kinya kũndũ kũngĩ tũrarĩ kwĩrorera kahũa gaitũ ũrĩa karendio na mũndũ ũrĩa arutire wĩra ũrĩa mũnene mũno tagwo Rigathĩ wa Gachagua no rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgĩtĩkĩra kuga he wĩra arutaga ta rĩu tũrarĩ Kĩgumo iyo ndarĩ gwakia thitima cia kũndũ gwĩtagwo Gĩtitũ kũrĩa Mũthithi na kũndũ gwĩtagwo Kĩiria Ngoro Mũtũngũrũ kũrĩa Kĩgumo na andũ arĩa othe maragia maugaga ũndũ ũrĩa magiĩte mũno rĩu nĩ njohi cia ibango icokete na twarĩ kinya na administration nĩ moigaga rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo andũ arĩa marendia nĩ registered njohi iria irendio nĩ njohi second generation matingĩhota gũcimenya ngaririkana rĩrĩa Rigathĩ ararĩ ho wĩra wa njohi twarĩ hakuhĩ kũrĩkia tugatigĩrĩra tondũ nĩ aoete na hinya mũno gũgekwo maũndũ metagwo kinya kũrora mba iria cihetwo marũa iria ihetwo marũa kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa andũ marendagĩria njohi mĩciĩ
riu maundu mau mothe ni macokete riu ndakigwa wakiri akiuga tuthikiririe ground ngamenya andu aria matarathikiriria ground ni aria mataramenya uria kurathii kundu kuu tondu ground itu iratwira hari undu utarathii wega na tondu ni ithuĩ twathire tukiuga thirikari ino ni itu na ni tukumithura andu aria matuheire kura toguo wakiri agweta mundu uria wi kuria thi angiambia gukwira noguo murathii gacira kau mugerete tutirona mugithie wega ni wega kumuthikiriria nigetha umenye gitumi ni kiriku uguo ori uhoro wa kuresign wa mbere Rigiji ni aingatirwo kiama ta deputy wa kiama kiu na kwambite kushorwo mushoro wa kwamba kwirwo ati gukorwo na deputy anga atatu angana nigetha mahinya maria ari namo ta deputy wa as a deputy party leader manyihanyihio mono uguo gutirathii wega magi iyo ki withdraw no riu makiona ngando uria muhuthu ni gukiingata Rigiji na nie ndiciragia na ni njokerete na no ndigatiga kuga andu aria mateithagia thirikari ino muno ni andu aria moigaga Rigiji ndakaingatwo tondu ithuĩ ni tuonete ugwati munene muno wa kuingata mundu arehire kura 50% cia iria ciaingĩririe thirikari ya Kenya Kwanza na kura icio nicio cietuingĩririe ikimenya thirikari ino igituĩka thirikari mwaingata andu acio mwaingata kura 50% na ni kuga ithuĩ riu tũratritwo ta andu menja wa thirikari na DMM ndagakuhenie ona thii kuga riria kurario horo wa kirima matiugaga kirima tiga DMM matiugaga kirima tiga ng'ania tukoragwo kiondo kimwe uguo nao guku mari no kwehenia marehenia ati me hamwe na ithui ungiuria Wanjiku kuria thi no mundu uria uratuthikiriria tha ici no uria uratwira ni egukwira ithui haria thirikari ino tukinyite tutiretikio twi thirikari-ini na ni kihoto Rigathi wa Gachagua athii acarie mbathi nigetha riria ringi tugakorwo tugithie kwaraniria na andu tutikanathie handu tugukorwo twingitio muhuko wa mundu nigetha tukiaria no guturuta agaturuta tuikie nja ko twari na kiama maina kai ngurikirie ukirikia hau tanyitanire na riri muheshimiwa itua ria igoti ria kuga ati Philomena Mwilu ndari na kana ndakinyanire guthondeka bench iria yathikiririe isi uria kwari ri kuri mundu wathiete igoti-ini kurekerwo ya na agithia kiuga panel ĩyo ĩrathondekwo aendaga kũrũgamia swearing in ya Kithure Kindiki as a deputy president rĩu gũgĩtuĩka no nginya gũthondekwo panel ya gũthikĩrĩria cira ũrĩkũ DCJ agĩthondeka panel no wĩra ũcio nĩ wa chief justice na chief justice yarĩ bũrũri ũyũ ndarĩ rũtha ndarĩ kũndũ athiĩte na nĩkĩo kũrathire kũratuĩka atĩrĩrĩ gũtoka pile roiga atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo tarĩu niwe deputy chief justice na gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo nĩwe ũrathondekire panel ĩrĩkũ panel ĩno ũguo nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ Supreme Court hihi makĩheo orders kana ũrĩa mekwenda ithuĩ ona tũtirĩ na ũhoro na maũndũ mau mothe ndaiguire andũ makiuga atĩ Rigathi arenda gũcoka Rigathi arenda gũcoka thirikari-inĩ Rigathi arenda gũthondeka thirikari ĩngĩ so ngwendaga gũkwĩra rĩu maũndũ mau mothe wa marora no nginya ngĩrebangire nĩgetha kĩama rĩrĩa gĩgũkorwo gĩ gitũ ko twari na kiamo nake ndangĩatuĩkire impeach tũngĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo parliamentary group ithuĩ tuge mũrũgamo witũ nĩ ũũ ta ũrĩa andũ a Wiper mekire no rĩ ithuĩ twarĩ andũ a UDA na UDA nĩoiga ithuĩ tũrenda kũingata Rigathi rĩu we nĩ ũkĩmenye we ta mwene kana nĩ ũkũmũingata kana ndũkũmũingata arĩa twekire ũguo ũyũ no wakwĩre rĩu ona matiendaga gũtuana tondũ twĩragwo ithuĩ nĩ twathire mũgarũ nake na party position no ti party position rimwe Maina nĩ wega kũrũgama na kĩhoto kũiga niĩ ndingĩkorwo ti niĩ ndathurire mũthuri ũyũ atuĩke deputy president na wĩra ũrĩa arutire na ngone niĩ ngũmũikĩria mahiga na ndĩmũingate hau hatirĩ kĩhoto DMM ati njamba ya wĩra nĩyo yahũrirwo mateke na itua rĩa Court of Appeal rĩa DCJ igoti rĩ rĩheanaga na wakiri arĩ haha kiria ũrĩtie igoti nĩkĩo igoti rĩgũcokagĩria mũndũ ũrĩa wathiĩte igoti-inĩ rĩ athiĩte akauga itua ihoya rĩake rĩarĩ itua rĩa Senate itua rĩake rĩa Senate rĩa gũ-confirm impeachment ya Rigathi wa Gachagua rĩrũgamio itua rĩu rĩngĩarũgamirio nĩ igoti rĩ ũhoro wa Kindiki kwĩhĩtithio ndũngĩagĩire ho na athiĩ kũrĩ jaji ũcio akiuga cira ũyũ no aneneha ũguo ngũtũma
kuri Chief Justice nigetha athondeke gĩikaro kĩa majaji maigana matatũ mathikĩrĩria cira ũyũ. Angĩkorwo Chief Justice arĩ bũrũri ũyũ mũnyoro rĩ, marũa make rĩ makinyĩire DCJ atĩa? Tondũ nĩ wega njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma na rĩu ũhoro wa ma ona ũngĩgeria kũũtukĩrĩria na nduma yũke ĩcimane ũikaraga ũrĩ ũhoro wa ma. Na niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ itua rĩu rĩa igoti rĩrĩa rĩa High Court thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga rĩa gũtwara cira ũcio kũrĩ Chief Justice rĩakinyire wabici ya Chief Justice atarĩ kuo. Na tondũ nĩ kũĩkaine bũrũri-inĩ atĩ no ũkorwo ũtarĩ kuo rĩ, we ũikarĩire gĩtĩ rĩ, nĩkĩo ũkoragwo na mũnini waku. Mũnini wa Chief Justice rĩ, rĩrĩa arĩ mũnini wa jaji mũnene rĩ, nĩ mahinya marĩkũ ahetwo. Ngũhe ngerekano. President rĩrĩa arĩ nja wa bũrũri ũyũ rĩ, katiba yugĩte mũnini wake niwe acting president. No Maina ona itekũrengaria memory. Ngereria mũnyoro. Ũyũ aroiga Court of Appeal nĩ ĩrahĩtirie tondũ no maroigire it was unprocedural. Ihoya rĩrĩa rĩratwarĩtwo Court of Appeal rĩrarĩ rĩrĩkũ na nĩrĩo ĩheanaga. Court of Appeal rĩ roigire atĩrĩrĩ, Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ndarĩ na hinya wa gũthondeka gĩikaro kĩu kĩa majaji maigana matatũ. Na koguo ndĩnaria ũhoro wa Kĩndĩkĩ na ũhoro wa Rigathĩ. Tondũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩrarĩkĩ harĩ Court of Appeal. Maina ona tũkĩaragia mũthuri ũyũ nĩ aragarũra ũhoro. Akoroiga atĩrĩrĩ hatirĩ ũhoro wa kuga Chief Justice ndarĩ kuo nĩkĩo DCJ yekire. No Court of Appeal ĩraugire atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mahĩtia tondũ Mwilu ndarĩ na hinya wa gũthondeka gĩikaro kĩa jaji. Chief Justice yegũka. Haya. Ndoiga atĩrĩrĩ akorwo Chief Justice arĩ nja ya bũrũri ũyũ rĩ, gũtirĩ kĩriga kana tiguo. Akorwo arĩ nja wa bũrũri ũyũ rĩ, ũrenda kuga majaji ma Court of Appeal matiramenyaga kana arĩ gũkũ. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ maroigire atĩrĩrĩ Justice Philomena Mwilu rĩ ndarĩ na hinya ũigĩrĩrĩki, na nĩkĩo kũheanaga ũhoro atĩ ngauga atĩrĩrĩ watho rĩ ndaheana watho wa Deputy President arĩ acting kana governor arĩ acting. Watho ũcio umwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũra-act rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩka. Nĩguo koguo nĩ tũgweterera tuone itua rĩu rĩ kuma haha rĩ rĩgũthiĩ na mbere atĩa. No ririkane bũrũri ũyũ rĩ magoti maitũ mabangĩtwo ũguo na gĩtũmi. Tukambĩrĩrio harĩ magistrate. Ndaga kũiganĩra ngathiĩ High Court. Ndaga kũiganĩra ngathiĩ Court of Appeal. Ndaga kũiganĩra ngathiĩ Supreme Court. Supreme Court yarĩkia kwaria rĩ ũhoro ũcio nĩ mũtuithanie. Ũguo itua rĩrĩa rĩgakorwo mbere ya Supreme Court bado nĩ kana DCJ Deputy Chief Justice arĩ na hinya wa gũthondeka bench. Kĩũria nĩ rĩrĩ Maina. Ici reke tũtige second guess. Kũrĩ na andũ meheire wĩra matarĩ wa gũtaũraga maũndũ marĩa mothe maigĩrĩrwo haha metha-inĩ. Tondũ rĩrĩ arauga Court of Appeal mũtigendia meme. Andũ aya Court of Appeal ũrenda kuga matiramenyaga kana CJ arĩ gũkũ kana ndarĩ gũkũ. Wakiri arie wakiri tũhe ũhoro tiga ngwĩciria atĩrĩrĩ atirĩ nĩgetha tũgĩe wakiri. Koguo rĩ niĩ njetereire atĩrĩrĩ tuone kana thirikari nĩ kwa appeal. Okay. Ya appeal rĩ ũguo tũretereire Court of Appeal ĩtue rĩ nayo Supreme Court ĩke atĩa ĩtue yatua kĩũria kĩrĩa gĩgakorwo ho nĩ atĩrĩrĩ Supreme Court ĩngĩtua jaji ũyũ Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ndarĩ na hinya ũcio rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ
nĩga thengia ciĩko iria makinya marĩa kana ciĩko iria ciekirwo thutha wa itua rĩu rĩtagĩrĩire gũtuo. Kuma hau rĩ nĩ ũhoro wa ciama. Ũhoro okay na ihenya nĩgetha tũke harĩ mũndũ gwĩtwo wakiri. Niĩ akorwo kũrĩ andũ mathekagia nĩ andũ magwĩtwo wa Munyoro na wa Munyoro. Mararĩ na advisor, political advisor wao ũraumire kwao. Tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ arĩ mwena-inĩ wa Jubilee na Azimio. Eraga Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, koguo rĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ twĩre kĩrĩa ũnegoci warĩrĩirie ũthogorete handũ-inĩ haitũ. Nĩguo na koguo rĩ thogora ĩyo rĩ na Mũgĩkũyũ nĩaugĩte atĩrĩrĩ ũgĩ ndwambagĩrĩra. Ũgacoka mwario watũire ugagwo atĩrĩrĩ ndirĩ mũgĩ mũno no ndĩ kaũndũ njũĩ. Ciugo rĩ nĩ irĩ muoyo. Ingiuga ndirĩ mũgĩ nĩ ũrĩa ngoro yakwa ĩreka atĩa ĩranjĩra na ĩranyonia. Ndirĩ mũgĩ mũno no ndĩ kaũndũ njũĩ. Kwaga kwa ũgĩ nĩkuo gwatũikia haha. Rĩu tondũ nĩ marohegire na maramenya nĩ magũthondeka kĩama rĩ, niĩ ndĩramera ndarĩ kũu tene twĩna Mwangi wa Kĩũnjũri mwaka wa 2012 ndarũgamĩte na kĩama gĩetagwo GNU gĩetagwo Kagui Kaihĩta. Rĩu marathiĩ ihĩta mĩaka 10 thutha ũrĩkũ ũcio ti ũru. Tũgui tuothe twa ihĩta rĩ tũtigũkiumĩra kĩharo. Tondũ nĩareke right of reply reke kwĩre Maina itanathiĩ wakiri tondũ DMM nĩaririe mũno. No harĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa mbere ithuĩ tũkĩingĩra UDA twaingĩraga UDA na mũndũ ũtagatũhenia. Nĩguo twetĩkĩtie na ngoro citũ nĩguo tuoĩ tondũ twathiaga gwĩka campaign kinya kanitha. Na kinya ũngĩũria andũ a kanitha no makinya atungatĩri. Mũndũ ũrĩa twarĩ ngirimiti nake arĩ mũndũ wa gĩtĩo, mũndũ ũtangĩtũhenia, mũndũ ũgũtũtwara kũrĩa tũrathiĩ. Ũcio nĩguo warĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ twaingĩra thirikari nĩ twaheirwo ma CS tũkĩheo maũndũ mothe ũrĩa twaiguithanĩirie ta kĩama. No rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ na tũtanathiĩ mũno nĩ ngũkwĩra rĩ kũrĩ principles maikaranĩire ngirimiti na kĩama gĩa makĩingĩra Kenya Kwanza. Ũngĩmarora othe a mwena wa Mount Kenya nĩ maikirio nja. Kwarĩ Moses Kuria na kĩama gĩake chama cha kazi. Moses Kuria rĩu nĩ advisor na ũnjĩre advisor wĩra ũrĩa marutaga. Wa kerĩ arĩ Kaboko nĩ hingo araingĩririo na kĩama gĩake kĩa Tuji Bebe. Wa gatatũ arĩ Mũturi na kĩama gĩake kĩa DP. Mũturie nja. Wa kana nĩ twarĩ na ona Kĩũnjũri ngwĩciria aingĩrĩte kũu na kĩama gĩake. I mean andũ arĩa othe kinya wa gatano arĩ Nyakera. Nyakera rũĩ gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya ona ũmwe tũkiuga ona Gachagua nĩ arĩ mahĩtia maingĩ mũno ona ũmwe principal acio metagwo principal wĩ thirikari-inĩ. Nĩkĩ tondũ ithuĩ nĩ twahenirio na tũtigetĩkĩre Maina kũhenio maita merĩ atĩ nĩ twahenirio tũcoke twĩtĩkĩre kũhenio rĩngĩ. Ngĩrĩkia ũngĩrora mwena ũrĩa wa Western mũndũ ta speaker witũ Wetangula mena Mudavadi Wetangula ona nĩ arĩ ma CS makekaga atĩa augaga ũrĩa no ũrĩa Maina matwĩheire kũrĩa cigana atĩa. Ũguo ithuĩ twahenio nĩ gwĩtĩkĩra nĩ twahenirio na nĩguo kuga tũtikahenio rĩngĩ. Abonyitĩre nĩgetha tũke wakiri he maũndũ maingĩ mahĩtũka na nĩ njũĩ no twende kũmenya andũ nĩ maroria ũhoro wĩgiĩ watho ũcio nĩ ũra affect ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gwa Professor Kindiki kana Rigathĩ ningĩ nĩ gũcokio nĩgetha tũthiĩ twerire nĩ twego. Bwana Kĩhumo nĩndathikĩrĩria aheshimiwa makĩaria no mũtaratara wa igoti ũkoragwo very clear atĩ tũkũrũmĩrĩra ũũ no tondũ nĩ mũtino mũnene mũno igoti gũtuaga cira na ũgatuĩka nĩ warema itua rĩu nĩ rĩarema kũrutithĩka wĩra. Nĩkĩo wonaga kwĩna mũtaratara very strict na tugaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo fact ũrĩa ihana na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo watho. Tũrũmagĩrĩra procedure ũgĩtuo cira kũrũmagĩrĩrwo procedure mũtaratara ũrĩa ũrarĩ ho na gwacoka gũkarorwo facts iria cieka atĩa. Koguo gĩthiĩ igoti-inĩ ũrutaga wĩra wa facts na kenjaji agatigĩrĩra mũtaratara nĩ weka atĩa. Koguo mũtaratara nĩ very crucial ũrĩa igoti rĩra function na nĩkĩo igua tũkiuga gwĩ kĩndũ gĩtagwo jurisdiction. Ndikana wanyita jurisdiction nĩ kuuga kana
wina hinya wa gwika uguo wikite mutino uria munene ni ati guthi igoti ritari na hinya wa gwika uria uroria iyo niyo itagwo jurisdiction ono ngicirwo cire miaka 10 no heo mabilioni ma mbeca gutuike jaji uria ndari na jurisdiction maundu mau mothe ni guteomekaga atia mateanagirio tondu gutire mutino munene ta kwa gukorwo wendo ina hinya iyo igitagira ati to mundu wothe ungitua itua riki atia koguo nikio kwira jurisdiction yeho akoo ni magoti ni kuhetwo mbeca igoti riri tigikiria mbeca cigana ona ta riu magistrate court ndingikiria cira wa ciringi milioni 20 riu guthi cira-ini na milioni 21 ona magistrate agucirithio no igene akwetwo 21 ucio ni guthioikaga atia koguo ucio ni mutino munene muno makiria now chief justice na deputy wake wira wao ni mutaririe wega uria kwagio ni gwikwo na chief justice na deputy wake tikuga ati deputy no agwikaga mawira ma chief justice amekaga tu ororiria emwitikirie ni watho agumekate mundu uria muhe wira expressly ni mundu ugitwo chief justice akirwo no appoint panel ya majudges ya gucirithia na ni kwiritwo riria deputy wake agicagura agiko chief justice ni akuite kana ko ni muguruki kana ko tumaundu twa muthemba uriku no gutiritwo ati ndari kuo kana igithimo kana Uganda tajira go ndagika imwe tu na nigetha twikirie njoke ngunegererie mwaro nigetha ukorwo ogetiri ha point iyo ni tondu no atwambiririe wega muno makiria ikorwo then igotiri riti abatie ukorwo githikirie ciro ucio ni kuga atia iguru rigie matua maria matuitwo thutha uyu tukomba gwikirirwo hanini ndugavacie mitambo turacokereria na nigetha tuthi na mbere na ndereti. Rorera Kameme TV. Connected to DSTV this April and May and get all the football finals you want. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Kiumia giki chapureni yaka kwa murimi turarongoreria migunda ya gorofa kana multi-story garden.